Thank you very much. Nakorudi kale kuingia programu huo Twitter mutangati wito Jorwa na mwili Jorwa meke kona hapo kaka mno na mati mwa Janet wapi makofi ya shimo Abaka lete mno nake hupa huo siamanga nuna karibu sana Shirokan na dia mingi na nina maisha karibu sana na leo kwa ile without much ado the host of the day wapi makofi shangwe na vigeregere ya Mati yes kwa kwengwe kwa hoi hoi kwa shangwe wapi vigeregere tena ya Mati jane karibu sana Turugamiti orogo nigwenda kumwira karibu sana ndirona ageni amagegania agitio no arathi na mbere na kuingira na ndikwenda kuria mari turugamiti orogo ndirira gwita Pastor Ann Lawrence nigetha atuhingurire mucemanio na mahoya na nowe ukuhoera irio wapi makofi tena ya our pastor Roha na mtugate. Thank you sana karibu sana our pastor. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni roho mosho. Awukiro shogi mwire karibu bomo na ndiriri ya mwanya. Digo si anitore to atorodi na yaje boigere na aidire atatu. Na wale kia bomo gaidia. Ndahorera mwana ni rohede to kwa kutumia. Thank you. Okay to boy. Nitawashokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũtuginatha ciaku iria tũkinyĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ. Andũ nĩ kũrarĩria maranagĩria gĩathĩ makauga mũthenya mũna nĩ tũgekona no we nĩ wokinyanagĩria mĩbango yaku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Matiria bangire mena Shiro na makibanga na Mĩrĩ nĩ magoka tũrũgũrie nyĩmbo ici na nĩwetĩkĩra mwathani ũtukũ ũyũ tũwone rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrokumio mũno makĩria. Rĩu twahoya gũkorwo gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria gatagatĩ ona kĩrĩkĩro na nĩgetha ũtukũ ũyũ Ngai witũ ũkũrehithĩria ũgoci mũnene mũno makĩria na gũtũre kwandĩkĩtwo atĩ mwathani nĩ wateithirie ndungata ciaku na ũndũ wa gũkorwo twĩ gũkũ tũgĩkũgoca na tũkĩrekereria nyĩmbo kana rũgambi thĩinĩ wa matũ ma aingĩ ng'enda-inĩ ona ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ tũkũhoya mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe megwĩkĩka ũtukũ ũyũ, twahoya ona nĩ tondũ wa kĩndũ tũngĩrĩa ona kĩndũ tũngĩnyua mwathani, twahoya ithe witũ wa matu-inĩ atĩ kĩrĩa gĩothe kĩharĩrĩirio nĩ ũndũ witũ gĩtwagĩrĩre na ũtukũ ũyũ twagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũno makĩria nyĩmbo iria tũkĩte kũrugũria igĩe na gwĩtĩkĩrĩka ũtukũ ũyũ ũkorwo nĩ wa favor he Martin na Mary o ũndũ ũmwe na Shiro. Na thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Thank you. Thank you turugamiti orogo. Ndona waheherera rĩrĩa ngwaragia. Thank you. Ndirerwo aigũikarete nĩngũmũherithia ndikwenda kũmũherithia. Ndirerwo Bishop Mwangi nĩkũingĩra araingĩra na nĩndĩrona nĩ arabangabangwo harĩa egũikara. Ndakĩrwo tũkĩtambe kwaria ũhoro wa irio agĩikarĩte nĩkĩo ndakĩmwĩra mwambe mũgĩikare thondarĩke tondũ kwendete kuma ũndũ ũcio ũngĩ ndũgamĩte ndona rĩu nĩ iherithia igũkorwo rĩrĩo inene. O rĩngĩ nĩndĩrauga nĩtũkũmenya ũrĩa itĩ cikũingĩha tondũ ndina nĩ nenehire ĩno na thengio andũ arĩa mwĩ mĩciĩ
Niliona nginya comment cianyu nĩ njega. Mũrario maũndũ mega megiĩ Martin wa Janet na iruga rĩake. Kamucokeria ngatho nĩ tondũ wa support yanyu nene. Tũkũnyitanĩra o hamwe ona inyuĩ oro ũguo. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ kũrũgama na ũini wa Martin, ona kũrũgama na aini, ona kũrũgama na atungatĩri. Ihatĩrĩra rĩrĩa mũgũhatĩrĩrĩka hanini nĩ atĩ nĩ gũgĩkĩrorera mũgũgĩtorerera tũkĩrĩa. Na mũtigakĩigue thĩna tondũ mũkĩrĩ mĩtandao-inĩ, na nĩ wega mũrĩ o mũciĩ wona twarũma ũgakĩrũma nawe kanyamũ karĩa ũrugĩte gakima tondũ Mwathani nĩ akĩheanĩte. Nawe ũtarĩ nawe tũkahoya Ngai akũrathime na agũtanahĩre mũno tondũ Ngai witũ nĩ mwarie. Arathimaga ũrĩa mũnini na akarathima ũrĩa mũnene. Thank you nĩ tondũ ihinda rĩu nĩ rĩagĩrĩru na nĩ inyuĩ mũkũndiara. Thank you very much. Na gĩtĩo kĩnene, wapi makofi, shangwe na vigeregere ya our bishop. Asante sana, karibu sana Bishop Mwana. Thank you Bishop. Atana ikarathi tũrũgame ithuothe nĩgetha tũine national anthem tũtĩe bũrũri witũ. Na tũtanaine national anthem nĩ mũĩ wiki thiru nĩ tũratigirwo nĩ njamba ya bũrũri Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga. Koguo tutanaina national anthem, let us observe 1 minute of silence in honor of the fallen hero Raila Amolo Odinga. Asante sana. We be upstanding for national anthem. Tukwambĩrĩria na our host tondũ tũtingĩrugũria irio iria tũrugeire we atacamĩte tondũ tũkĩrĩa Gĩkũyũ. Koguo nĩ ngũhoya metha ya the host mokĩre mathiĩ harĩa. Na ndĩrona Brandon nĩ aramaheherera. Ciro Ann ũkĩra Martin hena ndeto araheo nĩ Brandon. Mũthiĩ muoye irio hau mwĩnamĩre na Martin. Twarĩkia ũguo magĩikara thĩ gũthiĩ ngĩmwĩtaga na metha. Gũthiĩ ngĩmwĩtaga na metha na nĩgetha tũrĩe na ihenya. The host, the moya, irio, kitana heana instruction isirugi. Thank you very much. Pios the pianist. Asante.
twarikia gutigirira host ni moya irio na ni moya ni tu teithitio muno